Beo jetheria ni athakia muthako wa karate kuuma Gatura gicigo kia ubunge gia Gatanga ni maugite ni manyoteire muno mathako kuhingurwo guku bururi-ini kuona aingi ao makoretwo magika meharĩria hatarĩ na mbĩtĩka. Athakia maugite kwa ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 makoretwo magithaka muthako ũyũ gũcanjamũra meciria na mwĩrĩ na kwĩyeherania na thuti cia thĩ. Muthako twĩna mĩeri ĩtatũ kanena na nĩ twene tũgĩtwarithia wega. Tondu hindi ya tutarathaka mithako ino ni turakoragwo tukianaga mbeca citu ona mahinda maitu. Kuringana na murutani munene Samuel Jage na baya athaki riu niyongererekete ona gutuika ingi makoretwo makienda kuhuthira muthako uyu kuhitukia mahinda tu. Ku kindu kia mbere twamba gubundithio ni discipline na ni tukenete muno tondu nginya andu aria tureciregia ati no makorwo mari oru nio manyitite muhari wa mbere gukorwo macenjetie na magakorwo mari andu ega nginya thiini wa society. Kugwa korwo ka gutrain niguo hure mundu wa gucokothete kugwo ti kutrainaga andu tacio gukiri ugwo mwihoko wa athaki aya ni ati mathako ni mekuhingurwo kuona ni manyoteire gucindanira kindu thiini wa mbitika citiganite guku bururi-ini na nja wa bururi. Twaingira thiini wa muthako wa karate witagwo karate du sotokan ni intercepting of hand tuga tuhuthagira moko muno na maguru na physical fitness ya kutahidhia mwere. Hado ini hakameme TV haro ine jetago kulia wagishimu.